Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndagĩtarĩ, tucokerie ũyũ kĩũria gĩkĩ. Mzee wangu akitoka kazi mbali anashindwa na kazi kitandani, shida ni nini? No ndĩrauga wĩra wake nĩ ũrĩkũ, no tucokie tu kũringana na maũndũ marĩa wonete. Mũno mũno kosi ya low libido kana kũrwo nĩ hinya wa mandacũ no ĩkorwo occupational related. Nĩ tuonaga thĩna ũcio mũno andũ aya marutaga wĩra wa gũthiĩ long distance na arathiĩ na ngari atinde aikarĩire haha injini-inĩ. Kĩga gĩa ũciari nĩ gĩthũire ũrugarĩ mũno, na nĩkĩo Ngai agĩkĩũmba akĩũmbire kĩ mwena wa nja tondũ nĩ ũndũ wa temperature regulation. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tuonaga nĩ psychosocial component, tondũ mũndũ akiuma thabarĩ kũndũ kũraihu ima gwetha na hakiri cingĩkorwo hihi mũndũ ũyũ rĩngĩ ndũgĩe na stress, rĩngĩ nĩ athire gwetha aga, akinya mũciĩ mwamũkĩrwo arokorĩtio watinda ku karĩ kĩ watũrehere goka ũtheri. Mũndũ ũcio rĩndĩ nĩwona nĩ wa mũhĩngĩca meciria. Yes, nĩ harĩ element nene mũno ya meciria, kũrĩa meciria mahana, tondũ mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ arawaki na stressful environment. Okorwo rĩngĩ andira na boiler kũndũ kwĩna ũrugarĩ, risk ya gũkorwo kĩga gĩake gĩkĩremwo nĩ kũ-function wega nĩ nene. Koguo nĩ wega kũrora na mwena wa occupational. Mawĩra mangĩ nĩ makoragwo na stress nyingĩ mũno, koguo mũria wa kĩũria nĩ ũrora nĩ mũtumia nĩ agĩrĩire nĩ kũrorwo nake part ĩrĩa ara-play, tondũ nĩ agĩrĩire nĩ kũmenya mũthuri ũcio agĩũka barabara ĩyo ĩgũkaga na kũrĩa guothe gũgĩthiĩte na gwetha no athiage na nĩ anogire, oka mũciĩ nĩ amũkĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ambia horere. Nĩ onio wendo na nĩ atige kuonio nĩ arabĩrwo, tondũ athuri ũngĩmuonia hĩndĩ ciothe atĩ ndaramenya nĩ atĩa na nĩ arabĩrwo nĩ ũgũthũkia maũndũ macio mothe. Okorwo gwĩtwo irio nĩ agagũrwo, no rĩu agĩkorwo imire long distance akinya mũciĩ ona nĩ kũria roria gũkũ kwĩna irio. Nawe nĩ ũrona mũgendi rĩ, mũndũ umire na mũkirĩ no igua oimaga ngagu kũringana na gĩkũyũ ũrĩa kiugaga. Koguo agĩũka mũtumia nĩ agĩrĩire nĩ gũkorwo akĩmenya akorwo aicĩire mbathi kũrĩa Maraba kana Mombatha agĩũka, mũtumia nĩ agĩrĩire nĩ kũmenya o ũrĩa mbathi ĩrakuhĩrĩria noguo gacũrũ kagĩrĩire nĩ kũharĩrio, tũmaĩ tũhiũ, akorwo nĩ agĩkinya kagoti gakĩrutwo kaigwo harĩa ro nĩ ũkũnogete nĩ gũka. All these are psychological issues. Na andũ aingĩ ũrona mena thĩna ũcio wa libido. The other thing no akorwo na lifestyle disease ta cukari ũtarĩ controlled, kana blood pressure, na kwĩ ndawa tũheaga andũ cia pressure cingĩrehe thĩna, beta blockers, nĩ itũmaga andũ acio magũithie mandacũ. Koguo nĩ twendaga kũmenya nĩ aranyua ndawa cia pressure. Angĩkorwo na mũthiori again, andũ arĩa makoragwo na thĩna wa mũthiori no magĩe thĩna ũcio wa mandacũ. Nĩ ũkwanjia gũkwĩra nĩ aragĩa na thĩna ũcio. Koguo nĩ agĩrĩire nĩ gũka mekwo counseling na workup ya laboratory kũrorwo nĩkĩ. Ndagĩtarĩ hena ndakorwo tũkĩra Njenga he mũtumia nũmagĩrĩra Tanzania. Gwĩciria nĩ mũhunjia Njenga, nĩ mũhunjia na nĩ motivational, nĩ aragĩria atumia. Rĩu akamera atĩ atumia tathikĩrĩriai, ũndũrũme ndwendaga kũnegenerwo, libido ndĩendaga kandi rĩrĩ, testosterone hũĩ kandi rĩrĩ atĩ ĩhana ta mbeca. Mbeca itiendaga manegene na gĩthagathagũ, mbeca ciendaga kũhoreria tharia hau, tondũ rĩu no ũkorwo kanda ĩyo nao rĩ, kana rĩngĩ no ĩgĩcokire mũciĩ bangĩte Njenga acoka ihoro inegene. Very true, very true. Actually reke ngwĩre na he maũndũ tũiginoaga ta rĩu kũhuhia, gũthiĩ, kwaria, maũndũ mau ũngĩ mũndũ binadamu nĩ akoragwo akĩiginoa maũndũ mau because to them yonekaga he very simple. No gũtirĩ kĩndũ ngĩcoka na wone mwana agĩkora mwana, mwana hĩtia arware kũhuhia ũkorwo thĩna, nĩ wonaga ũrĩa how hard it is kwanjia gũthiĩ na kwanjia kwaria. Kĩũndũ gĩkĩ gĩa kuonana kĩmwĩrĩ nĩ kĩũndũ gĩkoragwo need every sense, na especially iria igĩrĩ affectaga nĩ sight na touch.
Angĩkorwo mũndũ nĩ anjia aigua inegene nĩ rĩanjia rĩ, mũndũrũme awaĩtwo hagĩa thogothogo ti hĩndĩ ya kwanjia kuonana kĩmwĩrĩ, nĩ hĩndĩ ya kũrũa. Nĩ fight. It's a fight. Iyo rĩ, releasaga the stress hormones. Teka muthuri ucio Njenga uga rĩ ingĩra mũciĩ. Yes. So what were the circumstances? Rĩu rĩ, ũguo ndagĩtarĩ auga na nĩga wega rĩ, mũthuri wagĩrĩirwo nĩ kwamũkĩrwo kahora na thayũ. Noko hena biru irendo irĩhwo, hena ng'ombe irarĩire kwene, hena mwana mũingate thukuru, abotige. Ndarĩ kũndũ arathi nĩ mũciĩ acoka. Amba ahorera rĩ, rĩu mũhe maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire at the right time. Timing is everything. Timing is everything. Now, angĩkorwo akora inegene rĩ, nĩ rĩngĩ gũkũ gũthiĩ gũcaria was a constant battle. Mũndũrũme ũyũ the last thing ona areciria nĩ ũhoro wa kuonana kĩmwĩrĩ. Ũguo waiga mbeca na kuonana kĩmwĩrĩ itiendete inegene, nĩ ciendete thayũ mũno. Na it's about time tũkwanjia na especially andũ aya nini twanjie kũrealize the effect ya kũnegena, confrontation, tondũ yes andũ nĩ makĩiganaine na andũ nĩ maigananire, but you have to realize ũngĩũka haha ũrehe thĩna, the way mũtumia behave na the way mũthuri behave, it's very different. Na mũtingĩthogora aga ũndũ na mũhe kĩndũ kĩega irio njega rĩrĩ he Njenga irio icio ciĩtaga atĩa? Ngabjeri mucere ngando pilau njeri nĩ mũthogothanio wa irio basically nĩ mũthogothanio. Athuri nĩ ma-affectagwo nĩ irio waiga sight and touch and the hearing. If hearing, sight and touch no may affect mũndũrũme ũcio ndarĩ ũndũ egwĩka. Ona wamwandĩkithia matho kĩa hinya reke ngwĩre mũndũrũme na niĩ ti kũruma mũndũ tondũ kĩrĩ ũmwe wao no mũndũ wanarĩithia ngũrwe nĩ very sensitive. Ngũrwe na irio ingĩ cenjio na ndũmenyaga nĩ kuona wonaga haia cia homa. Mũndũrũme ahiana ũguo. Mũndũrũme hana ngũrwe. The digestive system na how we respond na kĩrĩa tũrarĩa is exactly the same. Na the problem ĩrĩa tũkoragwo nayo nĩ atĩ mũtumia no arĩe anything na wone ndararwara tondũ mwĩrĩ wake nĩ ũramũ protect through the estrogen hormones, the group of hormones iria citemaga magĩe ciana. Na nĩkĩo wonaga mĩaka 30 mĩaka 40 to some extent ũkona mũtumia rĩngĩ ena pressure, ena cholesterol, ena kĩ tondũ nĩ protected. Okay, cardiovascular protection. No ithuĩ wahĩtia warĩa, that will happen. Mũndũrũme nĩ sensitive harĩ irio iria ararĩa. Gũtirĩ kĩndũ njiguagĩra tha ta ũtũcemanĩtie na mũndũrũme ahũndĩte gĩthambutha, indathi, chips, ũgacoka ũgakorwo na araharũrũkia na mũcuba. Ũcio mũndũrũme kĩrĩa areka rĩ, hinya wake no ũkorwo aũtigire rũcinĩ ndarĩ kĩndũ. You have to no nginya mũndũrũme no nginya arani gũcagũra ti atĩ tondũ nĩ wacikora ũrĩe, no nginya ũmenye kũrĩa healthy, ũmenye kwĩmenya na kwĩmenyerera na mũno kurutaga. You have stress ciaingĩha menya a way to calm them down. Na it is something very simple na maũndũ marĩa. What about age? Torĩrĩ Njenga nake no kona ka mũtumia nake arakĩenda mũndũ agĩthiĩ maita matano na nĩ mũthuri mũkũrũ na nĩ watwĩrire haha ũgĩtwĩra mũndũrũme rĩ ribiro tatũririkanie tondũ mũtumia nake agakorwo arenda mũrũme ahane teenager ka mũndũ wa mĩaka 25 itwa waturie testosterone nayo nĩ ĩgũaga wagũkorwo rĩngĩ mũthuri ũyũ rĩ arĩ thĩinĩ wa age gap ĩrĩa rĩu nĩ going south. Miaka 10 plus or minus rĩ nĩ koragwo very important na ũgĩkũyũ-inĩ ũngĩrora kaingĩ nĩguo gwathiaga. It is very important tondũ tũmĩtua atarĩ rika na mũgũkũra hamwe. Angĩkorwo nĩ wĩ mĩaka 50 na nĩ woya mũndũ wa mĩaka 20 kũgũrũ kũmwe nĩ gũkũraiha kũrĩa kũngĩ. Nĩ ũkwĩyarĩria. And it is very true. Na the reason is because mũndũrũme akinyia mĩaka 40 nĩ ahoragio nĩ Ngai. Kwanjia 40, yes. Kwanjia 40 ndĩrona gũkũ mũndũ wothe nĩ mũhori. No nĩ ũgũgĩka. It's a living shadow ya ũrĩa rĩrĩa rĩ 20. Lost memories. Some memories are gone. Some memories are gone. So rĩu kĩrĩa gwĩka rĩ nĩ atĩ ũkwanjia gwĩka atĩa? Twanjie at the age of 30. Mũndũrũme wothe testosterone cikikaga wega teenager. Okay. Teenager na nĩkĩo wonaga nĩ age group very risky tondũ ndaremenya nĩ ũrĩa agĩire hinya. No gũtũha.
20s goes on mũndũrũme no gũtũhara ndarĩ na thĩna testosterone ciĩkuo, anything can be done. Rĩu anjia gũkinya mĩaka 30 nĩ a tinge nĩ kũrusa hanini mũno ha testosterone ciake ndekũmenya ona ndamenyaga. They don't know. Tondũ kũrusa kĩndũ testosterone levels ciake rĩrĩ hau no i drop na 2% to 3%. Ũcio ndekũmenya. Tondũ ũngĩkorwo wĩna maciringi kĩndũ 100 mũhuko te 2-3 ndũngĩmenya. Aya akinyia 40 rĩ nĩ egũthiĩ from 40 to 50 a drop 5%. Agikinyia 50 to 60 a drop another 10 to 15%. Wiwe nĩ ora. Huko ni amenya. Kũu mwana wothe wamenya rĩu 50s nĩ anjagia kũmenya rĩu ti hĩndĩ arũgaga rĩrĩ heragwo warũga nĩ atobokaga rĩu nĩ kwanjia gũtoboka no coke ithiĩte ũguo nginya agĩkinya 80 60 to 70 kaingĩ nĩ 15 to 20% nĩ ikoragwo declineĩte. Hĩndĩ ũguo nĩ cumulative nĩ irio ũrarĩ nacio ikagwo hangĩ ithiaga igwĩte au mũno kuigua gĩkũra 25 or so percent ngĩmĩrora mũkompare ngĩmũtrack. It's a study actually kana it was done kũrũmĩrĩra cohort group ũrĩa marĩ na ũrĩa mathiĩte na ũcoke ũmenye it's even faster harĩ mũndũ ũranyua njohi, mũndũ ũtaratũra gũkũ ateng'eraga ndahurũkaga, mũndũ ũtararĩa wega, mũndũ ũtara exercise nĩ ithiaga mũno na andũ arĩa rĩu makĩrĩ mĩrimũ ĩrĩa lifestyle ta cukari, pressure na maũndũ ta macio it goes faster. So mũndũrũme no nginya mu understandane na indo mĩrĩre ĩrĩ oho. Mĩrĩre is very important. Na mĩrĩre nĩ ra hereditary na mĩrĩre no ngerere andũ hanene mũno tondũ menye especially mĩrĩre na ni I think ona mohiki ma tũrathiĩ rũracio ici tũrathiĩ the cultural that we need to kũgĩa na kaũndũ ga gwĩka atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ akoywo nĩ andũ aya agathiĩ akabundithio kũrugĩra mũthuri. There is a difference na rĩrĩa mũradĩtaga na kũu in all that na rĩu oka mũkĩrĩa pizza na maũndũ marĩa mangĩ na rĩu nĩ oka mũciĩ. So this time woka mũciĩ what is happening rĩu to friend nĩ a father nĩ generation ĩngĩ mwarehe akorwo nĩ pizza nĩ thigara nĩ njohi ciana iria mũkũgĩa is the weaker self ya iria mũngĩagĩire ko nĩ ũrarĩa wega tondũ anything that spends so much energy nĩ gũthondeka sperms na ngoro icio nĩ ikuaga nyingĩ mũno na nĩkĩo ũrona even mũtumia ũngĩra energy ĩrĩa nene mũno nĩ thiaga harĩ maintain ovary ovulation na maũndũ ta macio. Okay. Tuthi na mbere na gũcokia ciũria ici. Morning Mike na Waihũra na ndagĩtarĩ. I'm under medication on tests and tests done indicate that I'm pneumatic. My coughing is watery and watery not thick. Please advise. Na ndarikana nĩ ũkũgwetete ũhoro wa ikorora icio koguo arauga test ciekwo arerwo he's pneumatic. My coughing is watery not thick. Please advise. Kuri andu magiaga gikorora kiu gigakorwo kihana mai na ringi gigacama gacumbĩ muno andu aria magia na thina ucio ni aria makona mirimu ino tweta chronic obstructive pulmonary diseases no akorwo na chemical pneumonitis uguo ni kuga ringi ni exposed to fumes kana rũkũngũ kana ndogo kana kindu gikuirritate mahuri and acio maingi muno nio ma producer gikorora kiu gikoragwo ki watery na gigakota kirasha macumbĩ tondu line ya defense area yokaga kurehe gikorora kiu ikoragwo inyamu twitaga immediate type 1 hypersensitivity reaction newe provokaga nyamu immunoglobulin E na ingi twitaga mast cells na ingi twitaga leukotriene icio nicio twika provoked igatũmogea na a lot of secretion ya clear watery secretion kuria mahuri-inĩ rĩu ũkamĩkorora ĩgoka yũkĩire mĩberethi-inĩ the bronchis the trachea gĩkorora kĩu gĩkoima koguo most likely ara describe allergy kana kĩndũ ta kĩu ndakwĩra chemical pneumonitis ndogo nonaga ũngĩtongererwo no wambagia gũita kĩmira na kore limu ni ukanagia na ndogo na ni kuri ciukanagia na ndogo riu ira yukanagia na ndogo icio twita industrial lung disease kana pneumoconiosis ni mahuri no ndo acucu ni guikara haria ndogo ni na gutinda magiakiriria ngo
mahũri mao makagĩa tarĩ makaritaini a lot of carbon makagĩa mũrarĩ na mũndũ ũcio nĩ arĩikaraga agĩathimũraga agakorora rĩu akaruta gĩkorora kĩu ũroiga na nĩ makoragwo na higher risk ya gũkĩrwara pneumonia itself na mũrimũ ũrĩa twĩtaga bronchiectasis bacteria ĩrĩa yũkaga mũno kũrĩ andũ aya nĩ Haemophilus influenza andũ acio makoragwo na chronic bronchitis twina ciuria 800 please kato sokia na ihenya ũrĩa tũngĩhota. Mike Njenga mũrĩega niĩ ngĩthiĩ toro nĩ ndĩraturwo nĩ kĩongo nginya ngaremwo nĩ ingĩka atĩa thĩna ũngĩkorwo wĩkĩ na ndenda kũnyithania ciuria ici ũngĩ akauga good morning, please address this issue of headaches. By the end of the day I'm having a really bad headache at the back of my head. I've noticed it for the last 1 month now. What could be the problem? Ogiakauga, thank you. Jegana ihora, thank you. Nan mandagĩtarĩ. Muthuri wakwa akoretwo agĩ-complain ũhoro wa kũrĩo nĩ mũtwe o mũthenya thĩna wahota gũkorwo wĩkĩ na nĩ nguonete kĩngĩ haha o mũndũ kũrĩtio ũhoro wa headaches nacio nĩ cithiĩte mũno ndagĩtarĩ ũkaigua andũ marauga nĩ ararĩo nĩ mũtwe headache ikoragwo ĩ sign yake na andũ amagĩrwo nĩ gwĩka atĩa. Thank you very much. Na nyambe nyongere hanini ni mũno Mike ndagĩtarĩ arĩkĩrĩirie wega atĩ mũndũ wothe ũrakorora thikũ ici ta pneumonia ici rĩu ti hĩndĩ ya gũthiĩ kwanjia kũnyua cough syrup atĩ ngome ndigakorore ndũkanyue cough syrup ĩkũhingĩrĩria gũkorora. Ndawa cia gũkorora reke gĩko kiume otherwise nĩ ũkorwo na ũgwati. Kũrĩo nĩ mũtwe nĩ kĩndũ tũtũire haha tugaga nĩ check engine na nĩ kaũndũ gakoragwo ge very risky especially kagĩkirĩrĩrio. Andũ acio othe kĩrĩa ingĩmera wagĩrĩirwo nĩ kuona ndagĩtarĩ ta iyo. The second day ya rĩrĩa mũndũ arĩirwo nĩ mũtwe nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ kuonwo nĩ ndagĩtarĩ. Kwĩ mĩtwe mĩthemba mĩingĩ na nĩ twaragia most of them ĩkoragwo ĩkĩrĩ benign no ĩrĩa secondary rĩngĩ no ĩrehe mathĩna. No akorwo rĩngĩ na kĩndũ twĩtaga stress headache. Stress headache ni mũtwe ũkaga to mũndũ ena ma stress maingĩ na kaũndũ kaingĩ kana mũgia na etenda kuma haha ngingo thutha igoka yambatĩte thiĩte thikĩrĩrio ũkaigua atarĩ kuohwo wohetwo na stress tension headache kana stress headaches kĩrĩa ĩkaga nĩ atĩ no nginya ũmenye nĩkĩ kĩrathi mũndũ no nginya amenye kwanjia kũ relax nĩguo at least ya relief headache ĩno nĩ kũrĩ ingĩ twĩta cluster headache nĩ part ya tension headache na ĩno kaingĩ nĩ yũgũtagwo cluster tondũ yũkaga o mathaa yahota gũka 5 nginya 8 igathenga mathaa it's coming in clusters of hours. Oko differentiate atĩa cluster headache na migraine? Migraine nĩ mũthemba ũngĩ. So cluster headaches rĩ yũkaga ke behave ta tension headaches ũguo twaiga na yo nĩ self limiting kaingĩ nĩ wonaga nĩ yathira. No migraine is a true neurological headache. Ũguo nĩ kuga migraine nĩ mĩthemba ĩrĩ nĩ kũrĩ migraine ĩrĩa typical ĩrĩa yũkaga sign na ĩrĩa ĩtakoragwo na sign. Kaingĩ migraine yoka rĩ yũkaga wahota kwanjia nyamũ twĩta aura nĩ kuga he sign igũka kamũnungo funny ndũrona wega nĩ ũraira ngoro na migraine wona yoka kaingĩ yũkaga mũtwe mwena ũmwe nĩ hinya wĩigua ĩkiũka mũtwe wothe kaingĩ yũka mwena ũmwe na yoka nĩ ta ndarama irahũrwo na nĩ ha mũtwe ũcio ũrĩagĩra gũkũringana yahota kwanjia rĩngĩ yũke mwana nĩ kũ involve ritho nĩho ritho rĩrĩraga wahota gũkora ritho rĩkĩrĩra wahota kuona njata kana igua mũndũ aikora ritho rĩrĩa kwa rĩtirona na kũganda ona nĩ kũrĩ ingĩ typical ũkoraga mũndũ akĩbehave karĩ stroke aranje icio Mike araiga ekona karĩ stroke ĩrathi kũmũnyita no arorwo nĩ typical migraines na especially ici he indo ithatũ itiendete ũtheri itiendete negene na itiendete mĩnungo kaingĩ ikare nduma-inĩ endaga kaingĩ ũkoa mũndũ anyitwo nĩ migraine wonaga nĩ ati handũ hatarĩ ũtheri handũ hatarĩ inegene na ndarenda kĩndũ mĩnungo kana kĩ na especially atumia nĩ makoragwo mo tondũ nĩ kahinda ka mweri those hormonal changes rĩmwe nĩ initiataga nĩ ũigua nĩ anjia gũkorwo na thĩna nĩ kũrĩ rĩu iria ingĩ ta sinus headache ici kĩhoma gĩkĩ ũraigua atĩ mũndũ anjia kĩhoma kĩinamĩrĩra ũkaigua igambu nĩ ũrĩa na gũkũ gũtararĩra thutha ngamenya kau nĩ kahoma no kaingĩ kahoma yũkagĩra haha mbere to hena sinus ici ya the frontal nĩ kũrĩ maxillary ethmoidal sinuses iria tondũ nĩwagĩa homa nĩ irahinga ũrĩa ira drain so nĩ ũkwanjia kũigua mũtwe ũcio gũtua na ta covid ici nĩ ũrona things like this iria njũru nĩ secondary
mundu ni pressure mundu ringi na tumor mutwe tauta pressure kĩongo kĩrĩagĩra ha mutwe ndakaingi no kĩanjirie na guku kĩanjagia kaingĩ na thutha ũkona mũndũ acinda kĩnogora ngingo-inĩ ũguo kĩambatĩte na ningĩra mũndũ wothe ũraturwo nĩ mũtwe tiga gwĩthondeka nĩ check engine tiga gwĩthondeka mũndũ witũ teng'era thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe thiĩ ũcekwo tondũ mũtwe ngĩgũtura gũkorwo ici twaria mbere-inĩ ici tigakũraga akorwo nĩ pressure ĩyo nĩ kuonania already nĩ ũranjia end organ damage tondũ hakiri ciaku itiranjia kũ-perfuse wega nĩ ũndũ ũrĩa pressure ĩhaicire ĩyo nĩ kuonania hakiri ciaku ona no ũigue andũ acio mathiĩ nĩ maturwo nĩ mũtwe matirona wega nĩ manjia kũbogotha nĩ stroke ĩranjia kũmacema hangover nĩ rĩu obviously mũndũ nĩ harĩ story yake hangover na mĩtwe yothe watarĩria hangover kaingĩ rĩ nĩ associatagwo na mũtwe ũcio wa hangover ũkoragwo global all over na kaingĩ nĩ anjagia gũkorwo na thiũrũra kũira ngoro gũthigina na nĩ harĩ history yake no ũkorwo na pressure kwanja nĩyo njũru ũngĩnyua njohi ĩyo ũndũ ũranyua gũithagia pressure no ũkĩgĩa na withdraw pressure na heart rate nĩ cikwambata so no ũkorwo nĩ withdraw ĩyo hangover no nĩ pressure yambatire na nĩkĩo ũigua rĩngĩ mũndũ nĩ aranyuaga njohi nĩ hinya ũigue ng'ani agĩire stroke akĩnyua njohi you really will never atĩ mba ararutirwo mba to nĩ erigwo nĩ agĩa stroke araumĩte mba aroka arakoma aragũthwo nĩ stroke to nĩho pressure haicire tatuhe please ũhoro ũcio wa mũtwe hĩndĩ kĩo ĩrĩgũtwara ũkaigua ĩno nĩyo ĩratwara mũndũ kũrĩ stroke to nĩ gũtaragĩria ũhoro wa ĩgoka akanjia kũbogotha ndarona nginya rĩrĩa arĩgĩa na stroke idea rĩkĩrĩa hahapenaga nĩ atĩ hakiri nĩ ciendete na hakiri no nginya ikorwo na indo igĩrĩ no ikorwo na rĩera na ikorwo na hinya oxygen kana kĩrĩa glucose so what happens nĩ atĩ pressure yanjia kũhaica rĩ nĩ igiragia hakiri ici perfuse ũrĩa kwagĩrĩire so okorwo hakiri tondũ hakiri itiratwarwo na rĩera rĩrĩa rĩega na pressure ya hakiri itirahota gũkorwo ĩ njega rĩ mũndũ ũyũ nĩ ekwanja kuga na nĩ harĩo nĩ kamũtwe na kaingĩ kanjagia ũguo karĩ itherũ kamũtwe nagi kamũtwe ũguo yani karagũtura kamũtwe karagia karauma nako keho no ndũngĩgeka atĩa no gegĩtango na ngahota gũthiĩ thikũ cigana ona na kahota gũka hwaĩ-inĩ tondũ pressure rĩngĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ĩrahaica ũtukũ especially tondũ pressure ũtukũ nĩ gũkĩambatĩra wona kanjia ũguo rĩ mũndũ ũyũ nĩ ũkwanjia ũigue tondũ pressure nĩ akĩmĩiguinoire rĩ ũkaigua nĩ aranogerera ũkaigua kiuga nĩ araigua atarĩ na hinya mwĩrĩ na atendaga gũthi mwena ũmwe wa mwĩrĩ stroke kaingĩ ũkaigua mũndũ wahota kũigua mũndũ akwĩra na nĩ akinyaga handũ ũkaigua nĩ arabogotha kũgucia slurred speech na nĩ aranjia kũriganĩrwo nĩ araga toro pressure igũrũ macini ĩyo ĩra operate and very high pressure mandũ acio nĩ magaga toro ũgacoka ũkaigua mũndũ ũcio rĩ na tena what happens rĩ he nyamũ twĩtaga transient nĩ gũka ĩroka ĩgathenga nĩ ta rũthingo rũraikio rũkarekio na hĩndĩ ĩno ĩreka ũguo rĩ pressure ĩroka ĩkagũtha TIA ĩkarekia ĩkagũtha ĩkarekia hĩndĩ ĩyo mũndũ aiginoaga mũno ndarĩ na thĩna kamũtwe gaka gagakinya rĩu handũ nĩ gakinya so much ndangĩhota kũ-function ũkaigua na ndahota gwĩciria wega mũndũ ũyũ rĩu ũgĩcoka kũrealize rĩ ũrareherwo rĩrĩa onjire mwena ũmwe na ũkaigua rĩngĩ nĩ left kana nĩ right na anjia gũkinyia haha the fear thing Ogara stroke nĩ mĩthemba ĩrĩ nĩ kũrĩ twĩtaga the ischemic iria 85% nĩ harĩ ingĩ hemorrhage aya kaingĩ nĩ ũiguaga nĩ mũtwe ũratuthire mũkiha ũratutha bleed tondũ pressure ĩyo yambatĩrĩte the vessels itingĩhũthie nĩ mo nĩ ciarehe thĩna ndagĩtarĩ ũyũ arauga hi Mike nice show thank you very much I took poison 2 years ago but I was taken to the hospital will I ever be normal again what should I avoid please ndiramenya kana nĩ kwĩhũraga ndawa kwĩhũraga kana nĩkĩ no ngĩcirĩria nĩ ta ũguo twauga tondũ auga I took poison 2 years ago but I was taken to the hospital na gĩthondekwo neho tondũ poisoning acute poisoning rĩ tũngĩ expect outcome yayo immediate na ĩrĩa common poisoning nĩ organophosphate poison organophosphate yonekaga kũrĩa fertilizer-inĩ na dawa iria imwe tũhũraga mĩmera na nĩ kũrĩ cases ingĩ ona ciana ituĩkaga exposed kwĩ organophosphate poison rĩngĩ nyina nĩ athire kũhanda mbembe kana athiĩ kũrĩa mũgũnda atukania chemical icio
acoka kana ndanethamba moko ongithia mwana. In the process mwana ri tondu ni aranyitira mwana nyondo wa kionga ri chemical ya mwana ucio igatonyera hau. Uguo twanona organophosphate poison nginya ya ciana. Weka wa poison ungituika no wekwo detoxification tono waheo dawa mustaikire hindi wakihana goguo kwi dawa iria kiheirwo cikieheria poison ile yari nda rimwe ni maheagwo activated charcoal ikamieheria igikorwo ni tonyire kuria thakame-ini ri ni ri maundu ikaga ni interfere na nervous system koguo kwi dawa yaheirwo cia kweria ku neutralize igitwetaga atropine na motive yake ya kunywa poison ni agia ni kurorwo muno because ucio ni mundu wina kirutagwo suicidal ideations na suicidal ideations ni ikosagwo ni maundu ta matugwetaga drug addiction mundu urahuthira dawa cia kulevya mundu kuhuthira njohi nyamu cietagwo shisha mundu uraria mira andu acio othe ni makona tendency ya kugĩa na suicidal ideations. Mundu urereirwo in a highly expressed emotional environment, schizophrenics, andu aya wonaga makidevelop schizophrenia ni makona risk iyo nene muno ya kugĩa na suicidal ideations. Kwi dawa ungikorwo ukinywa especially dawa iria ikoragwo na lithium carbonate for antidepressant, again ni ikirieta element ya mundu kugĩa na suicidal tendency. Koguo ni twendaga mundu ucio agoka tukoya history yake, family social history, drug history, mirimo iria angikorwo nayo nigetha tumenye niki giatumite mundu agerie kunywa poison. Koguo ndigwicia thaa ici no imu affect tonu ororia kiuria no ni ikunidi gwikwo counseling na follow up nigetha ndakae gukinywa ringi kosi kega tumite anywe gitigakorwo bado kirioho ringi ni unemployment, frustrations, stress icio turagweta socio-economic nigetha tumenye niki kwikireta kwa relapse ungenywa thumu ri waga gukua to mundu anywa athiaga kwi ugaga gukua ri thumu ucio ri ni urehaga relapse. Actually studies thumu tiguo urehaga thumu ndu ni kindu mundu aroya tu harm themselves ni kwi overdose ringi dawa kana dawa ya mbea icio riu kana agekora ndu kosaga bleeding thiini wa nda rat akorwo ni organophosphate no igua interfere na va system ni neurotoxin ni thina wa muno igukurehere nerves ini thina munene wa andu acio makona suicidal ideation studies ni cionanitie they have a risk of repeating it. Nere element ya genetic predisposition studies ni cionanitie uguo mundu ukona suicidal ideation ni agia ni kurorwo muno is a mental illness. Mundu wina suicidal ideation ti muoyo munyite umuohe tondu no eguthie no athie uragire njera, and we have seen people who attempted suicide many times. Ukona na mwathie mwamugiria ringi ni anyire overdose ya chloroquine kana quinine mwamugiria again aka attempt kuita riu na mukanda ninge mwamugiria uguo. So it's a disease. Suicidal tendency is a disease. Na nenda kwira muno andu amakona depression especially kwi dawa agikorwo akinywa tacio ndakwira lithium carbonate no imu predispose go commit suicide. Koguo agirie ni gukarorwo equal rehabilitation akohe drug addiction yenayo equal detoxification akorwo ni counseling irendeka psychosocial support and counseling you know very important. Occupational therapy mundu atige guikara idle riu ngiukahe mundu tukwaragia nake anjira hindi anywa njohi muno ndamwira hindi wanywa njohi icio ri mwanake ucio ndamwira most probably ni hari na thina wa idleness na ringi peer pressure na gukorwo he undu hakiri ciaku cioragira. Most of the people do these things they are running away from a problem ono ura committee urageria gwika suicide ni kurarorira undu. So we need to find out what it is. But there is a genetic predisposition to suicidal ideations. Depression has been associated with that. It can even run through families. Kogo maundu ma
ti mahũthũ ũguo andũ meciragia atĩ ũrĩa mũndũ ajega kwĩra mũndũ atĩ wa mũkanda. There is something to it. Ogo nĩ kwĩita kero hiyo. Rĩu kwĩ mĩrimũ ta lupus andũ aya ona makirĩte na nĩ na stress na nĩ mũtumia na depression no agene kwĩmenyerera mũno andũ acio lupus because they can also develop suicidal ideations. Lupus mũrimũ hana mambagia na depression nĩ kũgĩa na depression kana ũkonaga akirĩte ũguo no ena nĩ autoimmune disease wa mũroro kone na butterfly rash ũthiũ wa mũroro kona nĩ ara develop tũmĩrimũ tũngĩ twa higo ũguo mwĩrĩ nĩ ũraretain fluid nĩ araga na high blood pressure nĩ ararakara mũno nĩ araga toro mũndũ ũcio wa lupus angĩaga kũmenyererwo nĩ magĩa na suicidal ideations. Menopause ĩyo ĩkosaga postmenopausal syndrome ti depression mũno irehaga anxiety na kĩrĩa no gathagathago go sweat na irritability tondũ tatu na hot flashes ĩyo nĩ hinya mũno irehe suicidal ideation. Okay, tuideka kidogo tuikerie tuicokeria ciuria nĩ nyingĩ he mũirĩtu tũgũteithia wĩna mĩaka 21 arauga arathire thibitarĩ arerwo ena goita nĩ akoretwo akĩhũma mũno ndarĩ na mbeca cia kũrutwo tũkũmũtũma kũrĩ we ndio gũteithio ndagĩtarĩ aitũ arĩa moka kuma Spain kũrĩa Spain nĩ njũĩ mwĩna marigitari kũrĩa haĩ kĩmũrĩ ngoretwo ngĩringĩka ona ngaikara thikũ 4 iteiguĩte akaringĩka agaikara thikũ 4 ateiguĩte na nĩ ũndũ ũrangia mũno please help nĩ ciũria nyingĩ mũno asante sana 224 nĩ namba itũ ya SMS tuikirie coke kaida tarĩ kũnene.